Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ria korore itikire thakame ĩrĩa yagĩrĩire, ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Thĩ ti kũhũthĩra hũtha no kũritũha. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kuma kĩmamo-inĩ kĩa mũrũthi. Naguo ũgĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo. Mũrũthi ũgĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo gĩgĩtuĩka nyanake. Nyanake ici irathiũrũrũka Kenya yothe. Irathiũrũrũka thĩ yothe. Na irĩ na ũrutani ũrĩa irarutana. Nakĩo gĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa. Kĩana gĩkĩ kĩa nyanake ĩno gĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa. Nĩkĩo ndakwa nĩngũthiĩ kahora. Ĩgĩgĩcoka kũrĩaga andũ. Bwana asifiwe sana. Andũ makĩambĩrĩria kũrĩo. Naguo mũrũthi ũyũ gĩkerera kĩana kĩmwe kĩaguo gĩgĩtuĩka nyanake. Nayo nyanake ĩno ĩkĩruta ũnyiti wa gĩa kũrĩa, ĩkĩruta gũtega. No gĩgĩtigana na nyamũ cia gĩthaka gĩkĩambĩrĩria kũrĩaga andũ. Igĩgĩcoka kũrĩaga andũ. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Na Roho wa Ngai arotũhe ũgĩ na arotũhe ataũku. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 4. Onacio ndũrĩrĩ ikĩigua ngumo yakĩo, nakĩo gĩkĩgwatĩrio irima-inĩ rĩrĩa ciategete, nacio igĩgĩtwara bũrũri wa Misiri kĩgucĩtio na icũhĩ maniũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ kwĩingĩria mareingĩria ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara Misiri. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara morutani-inĩ mahĩtanu. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ũitangĩki-inĩ wa thakame. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ũhoro-inĩ wa kũhatĩrĩria andũ arĩa angĩ. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara morutani-inĩ mothe marĩa mataragocithia Ngai. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Andũ nĩ gwĩtwara maretwara Misiri. Bwana asifiwe sana. Reke ngũthomere raini ya 5 nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo na ndathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrũthi ũrĩa warĩ nyina wakĩo wonire atĩ nĩ wagĩetereire tũhũ na atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩaguo nĩ kĩũrĩte-rĩ, hĩndĩ ĩyo ũgĩcoka ũgĩthura kĩana kĩngĩ gĩa ciana ciaguo, ũgĩkerera nakĩo gĩgĩtuĩka nyanake. Nayo ĩgĩcanga kũndũ guothe, verse 6,
kuria miruthi yacangaga ituikite nyanake ya muruthi ningi ikiruta unyiti wa gia kuria igicoka kuri andu igicokera uguo ona ningi ikihuthira guthie nyumba-ini ciao cia unene na ikiananga matura mao o nginya bururi ukianangika wothe na ugithira indo ciothe iria ciaiyurite kuo ni undu wa mururumo wa muraramo wayo itanyite unyiti wa gia kuria. Uhoro wa bururi kwanangika, uhoro wa matura kwanangika, nyanake ni ciumite imamo-ini. Niguhuthira na njira huthu na njira itari nditu muno. Nituonaga riria kwina recruitment jesi kiumira KDF makiumira aria angi makoragwo mari imamo-ini cia training na maturinagwo githigari kana ki atiririri bururi. Na ndiraria uhoro wa ihinda riri tondu ibuku riri ria 19 niriarie na njira cia mithemba iyo na ni itongu, ni ibuku very rich. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria gutega miruthi ino ati ona ningi ikihuthira guthie nyumba-ini ciao cia unene na ikiananga matura mao o nginya bururi ukianangika wothe na ugithira. Ni kuri andu maturaga makomeire uru na ni mataragirira mahinda na mathaa na thiku na miaka. Ni kuri athamaki na ni kuri atongoria na ni kuri arithi mahana kiana giki kia muruthi. Maturaga meru magakara na ni mahotaga kwihitha mena mubango wa gukananga rucio, mena mubango wa gugathukia rucio. Aingi anyu ni mwareheirwo maitho-ini manyu ni Ngai no mukiaga gutaukwo na mukamenyaga na tondu githiri arugama haha ni muiti wa thakame. Na tondu githiri arugama haha ni munuhani na tondu ng'ania heo giti andu aria uragite ni aingi. Bwana asifiwe sana. Tuthio kahora andu a Mwathani, ona ndirenda gutenderia muno guthie kuhingurite maitho kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Na wakorwo ni rahinguka maitho unjire ni rahinguka maitho, na wakorwo ni ragitaukwo unjire ni rataukwo, na wakorwo ndurataukwo unjire. Kamuoyo karia gatigarite
ga kwambararia hinya wa Ngai witũ. Kĩana gĩkĩ kĩa mũrũthi kĩrageria kuma kĩmamo-inĩ gĩũke gĩkang'ũrie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ makoiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ a ithe witũ, tũrĩ mahũa-inĩ ma hũa-inĩ. Raini ya 8. Hĩndĩ ĩyo ndũrĩrĩ ikĩmĩtharĩkĩra, imiumĩte na ndwere ciothe ona ng'ongo ciothe, ikĩmĩambĩra mũtego, nayo ĩkĩgwatĩrio irima-inĩ rĩrĩa ciamĩtegete. Nacio ikĩmĩhingĩra gĩthandũkũ-inĩ gĩtumĩtwo ta rũgara, ĩkĩrĩtwo icũhĩ cia maniũrũ, ikĩmĩtwara kwĩ mũthamaki wa Babuloni. Ĩgĩtwarwo ĩkĩhingĩrwo ihingo-inĩ iria nũmu, nĩgetha mũrurumo wa mũraramo wayo ndũkanacoke kũiguo rĩngĩ ona rĩ kũu irima-inĩ cia Isiraeli. Hau nĩho tũgũkinyagia ũhoro ũcio. Kei ndĩmwĩre, maũndũ maingĩ nĩ mahĩtũku, maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte, na ngwĩre ũndũ ũmwe thengetio thĩinĩ wa andũ, ũndũ mũhũthũ mũno, andũ matirĩ na thithi. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na nĩ ũndũ ũngĩnyũrũria, no andũ matirĩ na thithi na kiugo kĩa Ngai. Thithi wa kiugo kĩa Ngai nĩ mũthengu. Andũ matirĩ na thithi na Ngai. Tiga rĩu gũkorwo thithi na atungatĩri, tondũ atungatĩri nĩ andũ na nĩ makĩrumirwo makĩmenyera. Andũ matirĩ na thithi na mũthamaki wa thamaki. Andũ matirĩ na thithi na Jehova Jire. Andũ matirĩ na thithi na Jesu Kristo. Nĩtũmenyerete Jesu, nĩtũmenyerete Mwathani, nĩtũmenyerete Ngai. Andũ matirĩ na thithi. Ai, Bwana asifiwe sana. Andũ matirĩ na thithi na kiugo kĩa Ngai. Andũ matirĩ na thithi na Jesu Kristo. Na tondũ nĩ gũkwambatwo kĩrĩma-inĩ, nĩ ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na tondũ nĩ gũkũingĩrwo ngurunga-inĩ, nĩ ũrĩa Ngai athurĩte na akamũra. Na tondũ nĩ gũkũingĩrwo nyũmba-inĩ cia mahoya, nĩ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Mũraramo no ũkũiguo. Ndakwĩra ũhoro nĩ tũkũwaria na njĩra ĩngĩ, no ũmũthĩ ũnyite ũguo na mũkĩrathimwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa kũguũrĩrio nĩ ũhoro mũritũ mũno. Tiga Johana ataragĩrio wega nĩ mũraika wa Ngai, atekũmũkũma na atekũmũharas, nĩ ũhoro mũritũ. Geria gũtaũkwo nĩ iciarĩro rĩaku ũrĩa rĩhana. Geria gũtaũkwo nĩ mũrerere waku ũrĩa ũtariĩ. Nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ warengirwo rũrĩra wega rwa kĩroho. Nĩ ũrĩthiaga ũgakoma kĩmamo-inĩ kĩrĩa wakinyĩrĩra. Nĩ ũgũtuĩka
nyanake kana withi waku ni ugukorwo kiananga andu na indo cia andu no gitanga thakame na moko maku. Kimamo-ini kiu woima ri, tondu woima wina hinya ri, woima wina hinya uthii ukarute wira uriku? Githe to gwikorirwo woima na hinya uthii ukanangia andu aria angi ta kiana giki kia muruthi. Mwathani arotuiguirira tha. Imamo-ini iria turi ihana atia? Tareke tutue imamo muthenya wa umuthi thingira. Thingira-ini uri urarutwo atia? Tareke twehere thiini wa thingira tuigire thiini wa ndini. Ndini-ini iria muri thiini wacio murarutwo atia uhoro wa guka kwa Mwathani? Tareke tume kuu ndini-ini tuigire thiini wa kigongona-ini kia Ngai. Kigongona kia Ngai, kimamo giki kiretwo kigongona ni kirakuohora? Kanitha ici cia kiroho ni iratuohora? Andu othe ni mamenyerete Ngai na matire na thithi na kiugo kia Ngai. Andu matire na thithi na uge wa Ngai. Andu matire na thithi na kiugo giki kia Mwathani. Niku kungi andu matunyeirwo ta makanitha-ini? Niku andu maheneirio ta makanitha-ini? Tondu andu matire na thithi na kimamo giki kiraciara miruthi nyanake ya kwananga andu. Kimamo giki kiraciara miruthi nyanake ya guthukangio nene no thamaki. Kimamo giki gitiraciara indo njega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, tondu imamo citu nitumamiriirie oragani. Riu ngihuthira kiugo kiriku hau? Maciaro maria turaciara matiringanite na kwirira. Ariu na ari a ithe witu, menya iciariro riaku rihana atia. Menya hari urereirwo kiroho hahana atia. Ni kuri maundu turabatara gutigana tutige biu maihumo citu. Ni kuri maundu turabatara ni kunyarara tunyarare biu mawaganu maria mari thi. Uhoi wa mihianano uria wikuo. Ngai witu arotuiguirira tha. Andu matire na thithi na guita thakame. Andu matire na thithi na uhoi wa mihianano tondu wa imamo iria moimite thiini wacio. Andu matire na thithi na kugerana ngero. Bwana asifiwe sana. Kuraga mundu hari nyanake ino kana hari nyanake ici ni ta guthinja nguku. Bwana asifiwe sana. Andu matire na thithi na Ngai. Tutire na thithi na Ngai.
Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩkĩo mũrũ wa mũndũ erirwo kĩra ũcakaĩre anene Isiraeli no mori inyuĩ anene Isiraeli nyũkwa arĩ ũ? Nyũkwa arĩ ũ? Mũrũ wa mũndũ agĩtarĩria Mũisiraeli akĩmwĩra atariĩ ta mũrũthi wa mũgoma. Mũrũthi wa mũgoma nĩ ũthiaga ũgekomia handũ hothe. Bwana asifiwe sana. Na mũrũthi wa mũgoma nĩguo guĩmaga na noguo ciaraga ciana. Ũguo kĩmamo-inĩ gĩkĩ mũrĩre na mũnyuĩre nĩ mũritũ. Ngai nĩ atũteithie. Ezekieli ũhoro ũyũ nĩ mũritũ harĩ we. Ona he handũ arĩtie akiuga nĩ ndonirie ũhoro mũritũ mũno. Ũhoro mũritũ. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega na magũrũ maku. Rũgama wega na matua maku. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega na matua maku. Nawe ndũgaikare kĩmamo-inĩ kĩene. Ikara kĩmamo-inĩ kĩrĩa ũĩ. Na kũu nja nĩ ũkunangĩrwo ngingo. Tiga gũcũthĩrĩria nĩ ũgũtuĩrwo mata maitho. Kana ũhũrwo na mũhu maitho. Ikara wega ũmenyete kĩmamo-inĩ kĩrĩa ndĩ thĩinĩ wakĩo ndigũciara ũragani, ndigũciara ũhoi wa mĩhianano, ndigũciara waganu o wothe, ndigũciara ũici, ndigũciara ũitangĩki wa thakame, ndiũĩ kana no tũratwarana. Kĩmamo-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo ndũkahunithie. Tiga kũhunithia ciana cia ngenge. Tiga kũrutithia atumia mahu. Bwana asifiwe sana. Tiga kũragana. Tiga kũiya indo cia bũrũri. Tiga kũiya indo cia kanitha. Tiga gũtunyana mĩgũnda. Tiga. Bwana asifiwe sana. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũgeri ngero. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũiti thakame. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũng'eani. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũnũhani. Nyũkwa ndagũciarire ũtuĩke mũhurunji.
teithia Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitũ ndwanjiarire nduĩke mũhunithia kana mũthũkia wa maũndũ. Maitũ ndagũciarire, maitũguo ndagũciarire ũtuĩke mũndũ wa kwagaga gũtua cira na kĩhoto. Ti cira waku ũgĩtuo no mahaki. Maitũguo ndagũciarĩte ũrute wĩra ũcio wa mahaki. Bwana asifiwe sana. Maitũguo ndagũciarire wĩ ndagĩtarĩ ũtuĩkage wa kũruta mahu. Advice ciana icio iroka kũrĩ we. Ndwaciarĩtwo ũraganage tu. Kana nyũkwa arĩ mũragani. Kana maitũguo arĩ mũiti thakame. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ngai arotũririkana. Kĩmamo-inĩ kĩu ũrereirwo wĩke atĩa? Ũrereirwo wĩke atĩa? Bwana asifiwe sana. Ti hau ngwendaga. Tareke tũrore hanini na ndahĩtia mũndekere Ezekiel 46 kwambĩrĩria 16. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, mũnene angĩrathimĩra mũriũ ona ũrĩkũ wa ihĩĩ ciake gĩcunjĩ gĩa gĩthaka gĩake-rĩ, gĩatuĩka igai rĩake nĩ gĩtuĩkĩte kĩa ihĩĩ ciake, tondũ nĩ gĩtuĩkĩte gĩacio gĩa kũgayanĩrwo. Nĩkĩ ndĩragaĩra ciana ndĩ ta mũciari kĩmamo-inĩ gĩkĩ? Mũciari nĩ agayagĩra ciana indo ciake. Na roho ũrĩa wĩna mũciari nĩguo wĩnaguo. Bũrũri andũ othe maranunga gũita thakame. Kwĩ hĩndĩ bũrũri ũrarĩ ũrĩu-inĩ, andũ othe manyua njohi na maiga irabu nyũmba. Kwĩ hĩndĩ bũrũri wanakorwo wĩ thĩinĩ wa iburi rĩa economy, andũ othe maiga mabiacara na magacĩra na maka manyũmba. Ngai arotũteithia. Mũnene akĩrathimĩra mũriũ gĩcunjĩ gĩa gĩthaka, amũrathimagĩra tondũ nĩ mwana wake, amũrathimagĩra tondũ nĩ mũriũ na nĩ igai rĩake. Nĩkĩ tũrarathimĩrwo nĩ anene aitũ? Nĩkĩ tũrarathimĩrwo nĩ aciari aitũ? Nĩkĩ tũrarathimĩrwo nĩ ahunjia aitũ? Imamo-inĩ ciao nĩkĩ ikuĩte? Bwana asifiwe sana. Nĩtũgaĩirwo maũndũ ma kwaga gwĩtigĩra Ngai. Nĩtũgaĩirwo maũndũ nĩ anene aitũ, maũndũ ma kwaga thithi na Ngai, na tũkarũmĩrĩra. Nĩtũgaĩirwo ithaka cia thakame. Nĩtũgaĩirwo ithaka cia gũtunyanwo. No tunyani wa ithaka wambĩrĩirie kĩgongona-inĩ.
mũhingia wa ũrathi akĩoneka. Igai rĩrĩa tũgaĩte ariũ na ithe witũ, ona mwana thaa ici araciarwo ecirĩtio kũiya mũgũnda, mwana thaa ici araciarwo eharĩirio gũtunyana. Tondũ twĩ mabũri-inĩ ma ũtunyani, twĩ kĩmamo-inĩ gĩa ũtunyani. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria raini ya ngwenda gũthoma ya 16:19 no tareke tũtige kũrũga ya 17 Ezekieli 46 ketũthome ya 17. No rĩrĩ angĩrathimĩra mũndũ ona ũrĩkũ wa ndungata ciake gĩthaka kiumĩte igai-inĩ rĩake tarĩ kĩheo amũhete rĩ, gĩthaka kĩu gĩgaikara kĩrĩ gĩake o nginya mwaka wa kuohoranwo ũrĩa ngombo ciohoranagwo, na hĩndĩ ĩyo gĩthaka kĩu gĩcokerera mũnene ũcio. No rĩrĩ hau ũhoro wa igai rĩu agaire ihĩĩ ciake rĩ, rĩgatuĩka rĩa ihĩĩ ciake itũũre narĩo. Thikĩrĩria raini ya 18 rĩu. Ona ningĩ atĩrĩ, mũnene ndakanatunye andũ igai rĩao, nao andũ na ũndũ wa kũmahinyĩrĩria, no arathimĩre ihĩĩ ciake o igai rĩrĩa we mwene arathimĩirwo, nĩgetha andũ akwa matikae kũhurunjũka, mũndũ o mũndũ atunyĩtwo igai rĩake rĩrĩa arathimĩirwo. Andũ a Ngai nĩ mahurunjũkĩte tondũ igai nĩ igayane. Kũrĩa kũnoru nĩ kũgayane. Imamo-inĩ iria maũndũ maya marathugundĩrwo nĩ mĩguĩ ĩgetetwo. Mũnene tiga gũtunya andũ igai rĩao, tiga gũtunya andũ thakame yao, tiga gũtunya andũ thigino yao, tiga. Mũgambo ũyũ wĩ rĩera-inĩ na ndũkũnjokerera. Mũnene ndakanatunyie andũ igai rĩao na ũndũ wa kũmahinyĩrĩria. No kĩmamo kĩrĩa gĩkometwo na kĩrĩa gĩikarĩtwo, thugundo iria ciothe irathugundwo nĩ andũ mahatĩrĩrio, nĩ rũrĩrĩ rũhatĩrĩrio. Mũnene nĩ niĩ wa gũkũ Theophilus TV. Gĩthire ndũgatunye andũ igai rĩao, ndũgatunye andũ thigino yao. Bwana asifiwe sana. Ona ningĩ atĩrĩ, mũnene ndakanatunye andũ igai rĩao na ũndũ wa kũmahinyĩrĩria. Imamo-inĩ iria kũrathondekwo kũhatĩrĩrio, gũgathugundwo kũguoyohio nĩgetha andũ matikae kwaria. Wario goko koyo no gathio nawe, ũgĩcoka kũrorwo rĩ, wakorwo nĩ ũragirwo. No kwaria thiĩ tiga kwaria. Mũndũrũme ndatindaga agĩkua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Thugundo iria ciothe mũrathugunda, hitho icio ciothe hithe imamo-inĩ icio, kanyo kwarĩ mũragani, kanyo kwarĩ ũ, kanyo kwarĩ mũrogi. Bwana asifiwe sana. Warererwo kĩmamo-inĩ wacoka wariganĩrwo, wokĩrĩra wambĩrĩria kũnyarira andũ. Ngũthomere kĩngĩ kana nyambe nginyie hau andũ a Ngai. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Twambe tũkinyie hau ariũ na arĩ ithe witũ. Njuĩrĩ citũ nĩ ihurunjũkĩte imamo-inĩ njũru. Njuĩrĩ cia bũrũri nĩ ihurunjũkĩte imamo-inĩ njũru. Anake njuĩrĩ ciao nĩ ihurunjũkĩte kũndũ kũũru. Na gũtirendwo kwario kana kwanĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima kanitha wa Ngai. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, na nĩ kũrĩ andũ marakenio nĩ nduma ĩyo. No mwene nduma rĩ, maitho make nĩ matuĩkanagia nduma-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ andũ me nduma-inĩ ĩyo magĩciria matironeka. Ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Nĩ mũgwĩkĩrwo macohe maniũrũ, mũconorithio mũthenya barigici. Mwĩrirei tondũ ihinda rĩa thoni rĩ hakuhĩ. Mwĩrirei tondũ ihinda rĩa gũconorwo rĩ hakuhĩ. Reke ngũthomere raini ya 10 ona gũtuĩka nĩ mũgendi. Ningĩ nyũkwa atariĩ ta mũthabibũ, nawe ũkamũtũkia. Naguo tondũ wahandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, warĩ mũciaru mũno na ũkaiyũrwo nĩ honge cia ũndũ wa ũrĩa maĩ maingĩhĩte. Nacio hwang'a ciaguo ikĩgĩa hinya tarĩ cio tũmĩthĩgi twa wathani. Tũmĩthĩgi twa wathani. Tũhonge tũtũ twa thamaki-inĩ rĩ, tũgĩaga hinya tarĩ tuo tũnetwo mĩthĩgi. Nĩ mũranyita andũ a Ngai kana hihi ndĩ nyiki kanitha-inĩ ũmũthĩ? Nyũkwa nĩ agĩgũciarire atariĩ ta mũthabibũ, nawe ũgĩkĩmũtũkia. Naguo tondũ mũthabibũ wahandĩtwo hũgũrũrũ-inĩ cia maĩ, kiugo kĩ haha, warĩ mũciaru mũno no kaiyũrwo nĩ honge nĩ ũndũ wa ũrĩa maĩ maingĩhĩte. Nĩ wanyita? Nacio hwang'a ciaguo ikĩgĩa hinya tarĩ cio tũmĩthĩgi. Ndikwĩrire nĩ kĩritũ ũmũthĩ. Tũmĩthĩgi twa wathani. Thikũ ici tũmĩthĩgi nĩtuo tũingĩ, tũrĩa tũregiritania na mwene kĩmamo. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũkwenda kũmenya kamũthĩgi nĩ karĩkũ, na ngwĩraga ũgatiga kwaria ũkareka niĩ njarie. Tũmĩthĩgi twa wathani rĩ, nĩ watuona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twa arĩa maathanaga. Nakĩo kiuga kĩaguo gĩkaraiha o nginya gacũmbĩrĩ kaguo, gĩkahutia matu marĩa mathimbu. Nacio honge icio ndaya igakũragĩrwo maitho nĩ ũndũ wa ũrĩa hwang'a ciacio cingĩhĩte. Nĩ mũrĩ mwathoma thimo cia Sulaimani? Nũ ũrĩ wathoma thimo cia Sulaimani wega? Ta reke ngwĩre hatirĩ. Ũcithomete wega akangĩra. Kaingĩra rĩrĩ. Taingĩra thimo 14. Ini 14.
nĩyo 14:32. Korwo nĩ gũcindana tũracindana niĩ ndũngĩnjinda gũthoma thimo cia Suleimani. Ugai ameni andũ a Ngai. Taingĩra raini ya 32. Mũndũ mwaganu nĩatungumanagio na thĩ arĩ o ũru-inĩ wake. Mũndũ mwaganu nĩatungumanagio na thĩ arĩ o ũru-inĩ wake, no ũrĩa mũthingu hĩndĩ yake ya gũkua akoragwo ena irahĩro. Mũgũtungumanio mũrĩ o ũru-inĩ ũcio wanyu, mũgũtungumanio mũrĩ o ũragani-inĩ ũcio wanyu. Yake ya gũkua, haleluya, akoragwo ena irahĩro. Ũyũ mwathani nĩekũmũtungumania mawaganu-inĩ macio na imamo-inĩ icio. Tigai mawaganu macio mũreka. Anene mũthikĩrĩrie na mũigue. Ngũthomere ĩngĩ thimo. Tatobe tũiganwo nĩyo. Reke tũingĩre thĩinĩ wa mũgendi wa 33. Ngoro ya ũrĩa wĩ mbuguĩro nĩkuo ũũgĩ ũrĩa wa ma wĩikaragĩra. Ĩndĩ kĩrĩa kĩnda ya andũ arĩa irimũ nĩkĩyumbũragia. Indo icio mũiyĩte na mũkarĩa mũgũcitahĩka na mũcithiĩ kĩoro mũthenya barigici na mwacirĩte tene. Nĩkĩyumbũragia tondũ gĩkwĩyumbũria na mĩrimũ na mathĩna maingĩ. Giai na ngoro cia ũũgĩ na ngoro ciĩna mbuguĩro. Mũraciara. Bwana asifiwe sana. Tũmĩthĩgi twa wathani, twarĩa mathanaga, nakĩo kiuga kĩaguo gĩkaraiha o nginya gacũmbĩrĩ kaguo, gĩkahutia matu marĩa mathingu, nacio honge ciayo icio ndaya igakũragĩrwo maitho nĩ ũndũ wa ũrĩa hwang'a ciacio cingĩhĩte. Ketũkĩrĩkie haha tũinũke. No rĩrĩ nĩ kũmunywo wamunyanĩirio na mĩri yaguo nĩ ũndũ wa mathũgũta, ũgĩikio ũkĩgũithio othe tĩri-inĩ, namo maciaro maguo makiumio nĩ rũhuho rũrĩa rumaga na mwena wa irathĩro. Ũngĩkaigua rũhuho rũroima na mwena wa irathĩro, nĩ rĩa mahũra ma Ngai, nĩ rwa mahũra ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nacio hwang'a ciaguo iria ciarĩ na hinya ikiunangwo, ikiuma, ikĩhĩa nĩ mwaki, ikĩninwo biũ. 13. Na rĩrĩ rĩu ũhandĩtwo werũ-inĩ, o bũrũri ũrĩa mũmũ na wĩ nyota. 14. Ningĩ nĩ ta mwaki wambatĩte mũtĩ-inĩ ũcio na ũkoimĩra na kũu kwĩ honge ciaguo, ũgacina maciaro maguo, na tondũ ũcio thĩinĩ waguo hatirĩ rũhwang'a ona rũmwe rwĩ na hinya tarĩ ruo kamũthĩgi ka wathani. Ndakũria ũhoro wa thimo, wone maũndũ maya ta thimo. Bwana asifiwe sana. Maya nĩmo macakaya na nĩmo maũndũ marĩa marĩcakayanagĩrwo namo. Ugai amen. Haleluya. Rĩu mũthĩ ngũmwĩtia sadaka mamũnyitĩte kĩ? Andũ a Ngai. Ngai amũrathime. Kei tũhoe. Nĩwe ũtũmaga wĩra wothe ũrutĩke, na we nĩwe ũheanaga wĩra. Ndatigia o reference ĩmwe Ngai, andũ aya nĩmegũtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na ũrĩa ũhana. Nĩwe wahete Suleimani ũũgĩ wa kwaria na thimo tondũ nĩ wamwendete. Andũ marora makaga kuona
na maigua makaga gũtaũkwo. Nĩwahunjirie na ngerekano woka gũkũ mũhuro wa riũa, na arutwo magĩtangĩka nĩ ũhoro ũcio, no nĩwamatarĩirie gĩtũmi kĩa maũndũ maya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete wa mahinda marĩa tũrĩ. Jesu wĩ mũrũ wa Ngai. Ndeiga harĩwe, ngĩhoya kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, me moko-inĩ maku. Aya matikũũra, na aya maciarĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, maciarĩirwo kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Ũguo me thĩinĩ wao mekuma indo njega, matikuma ũragani, matikuma ũnohani, ona nyanake ciao itikuma roho wa kũgera na ngero. Thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ndehitha guoko-inĩ gwaku ngĩhoya kũgitĩrwo na kũmenyererwo nĩwe, na kũrĩithio nĩwe. Rĩithia kĩgongona gĩkĩ Ngai, rĩithia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Tũtigũkĩonana rũciinĩ andũ a Ngai, mahoya-inĩ ma rũciinĩ. Ngai atũteithia na twĩhokera rĩ, nĩnjũĩ ũhoro no ũrĩhũtha, na ũhoro wahũtha rĩ, no ithuĩ ũrĩkora. Mũtikamake andũ a mwathani, mwĩyũmĩrĩriei tũtungate Ngai. Bye bye, God bless you. Thaburi 7 kamuhari ga 17 ikuga o nĩngũcokeria mwathani Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa ũthingu wake na ngoce rĩtwa rĩake itheru. Na nĩkĩo niĩ njatha ndoka gũgwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kana mahoya maitũ ma o mweri ma gũcokia ngatho marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa 10 mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church kũrĩa mwena wa Ngomongo Marũrũi, na tugakorwo tũgĩtongorio nĩ Archbishop John Gĩthiri kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũteithia. Nĩ ũgoka tũkenerere na tũcokerie Ngai witũ ngatho twĩ hamwe. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no twĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Theophilus